Kila siku ninapokuona nikiamka. Ni mũrũri wa rwĩmbo rwa wendo ũrĩa ũrauma nyũmba-inĩ imwe ya gũkoma ya arutwo kuma thukuru-inĩ ũmwe wa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. I see the future of you and me. No ti atĩ nĩ mitha kana mathomo ma wĩini kwĩnamo. Aca, nĩ arutwo aya erĩ, mwanake na mũirĩtu marainanĩra rwĩmbo rwa wendo kamũiria makomete, ũndũ ũrĩa makoretwo magĩka mĩeri 3 rĩu kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũikara hamwe ta mũthuri na mũtumia. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũkũ mwanake ũyũ nĩwe ũrugaga o mũthenya, amu mũirĩtu nĩ wa kĩrĩu na kũringana nake ndoĩ kũruga. Unajua mimi ndio utaanza kitanda, mimi ndio washa nyumba. Naweza compare kutengeneza kitanda na kupika, tuambiane tu. Nani washa nyumba? Hapana, huwezi fagia si lazima umop kila time. Lazima ipigwe duster. Udokira ni nyambe njukire kiroko, thondeke breakfast, ndimukiri, hiũhie maĩ ma kwĩyoga, eyoge, ndimurutire nguo ciria kwĩhumba. Tugacoka rĩu tukaumagara mũndũ agathiĩ njĩra ciake gũthoma. Twacemania rĩngĩ one gũkũ ngoka ngamuhiũhĩria irio, maybe tũrarugĩte sapa. Tuko na class kila asubuhi. Tukitokanisha hiyo pamoja, nimeacha vitu sawa. Ndo akikuja hata akianza kupika vyombo ziko safi. Kwĩragwo gĩthomo nĩkĩo mũthingi wa ũtũũro wa hau kabere wa mwana o wothe, no ũndũ ũyũ nĩ ũgarũrũkĩte na rũĩ rũkauma mũkaro-inĩ. Kĩũria kĩnene kĩrĩ nĩ ha rũĩ rwaunĩire mũkaro, amu nyota wa gĩthomo mathukuru-inĩ ũthiĩte o ũgĩthiraga. Na hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratwarĩrĩria ciana citũ gwĩkora gĩbebero-inĩ gĩkĩ kĩa mũtondo wa waganu? Twacemanirie nake handũ korido-inĩ ũguo kũu thukuru korido-inĩ, akĩnjarĩria ngĩmwarĩria, tũgĩthiĩ ũguo tũkĩdevelop relationship hamwe. Rĩu tũgĩkinya handũ tukĩiguithania. Tulikuwa hizi high school zenye ni gender moja. Nilikuwa boys school, alikuwa girls school. So place tu tulikuwa tunapatana na madem, ilikuwa funky. Mi kwanza kwenye nilisoma there was no interaction at all. There were no funkies at all. So ilikuwa ukikuja ni kwenye unarudi. Cause mimi nikiwa first year bado nilikuwa hata naogopa kuongelesha wasichana. Unajua vitu kaza afu mademu. Sasa kama ulifikiria umeona warembo, ukikuja kampo. No haha tihororikeire. Itikia kanorege ona anake nĩ marahikio nĩ airĩtu. Kimwira instead ya kũhũthagĩra fare lunch na ndũkũ spend mbeca icio ciothe oke tuikarage nake. Na rĩu tũkĩiguithania. Mũiguithanirie atĩa? Rĩu okay. Tukagana kĩrĩa tugakosti nyumba. Okire na kĩnake. Rĩa mbere okire na nguo ciake. Na tuikarĩte ta kiumia ta kĩmwe ũguo nĩraiyĩrire utensils iria hũthagĩra na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩnake. Ũkĩmũhikia? Nĩkĩnduge titakũmũhikia, no nĩtakũmũhikia. Rĩu niĩ nĩ kũgũra irio, okorwo nĩ ta rĩu mathabuni, kũgũra nguo, indo ta shopping ya nyũmba, nĩ first thing nĩ mũciari ũrĩa gĩtũmaga, no mũciari nĩ in real sense ndoĩ atĩ tũikaraga na mũndũ ũyũ njikaraga ndĩ nyoiki. Rĩu mbeca iria ndũmagĩra cia rent nĩcio ngũraga nacio irio na shopping. Kuma haha mũtũrĩre ota wa mũthuri na mũtumia ũkambĩrĩria, kuona wendo nĩ ũtumumu na no mwĩthĩ na mũmata ona maregitagĩra rĩrĩa monana kĩmwĩrĩ, makauga ona thwiti ndĩrĩagwo na iratathi. Hawezi kula ndizi na maganda yake. Tukiona at least the igwe mwana wa thwiti sharti utoe karatasi. Yaani umetrust the opponent too much. Nimezoeana mko nasema protection man si option. Si option. Because umeniambia uko safe days, na just status zako, so basi to ride. Na rĩu niho twakinyire to an agreement, tukiona handũ ha kũriskire kĩthingithecwo cindano for si utumia protection like hiyo hata ikuagi. It's not even about kutrust, ni vile tu tumelelewa. Unaona protection lazima bana. Atakuwa pregnant. Manzi nikasema jo.
hadithi manzi media ametoa. Goko nakuo ni kwa murutwo wa university uria turakorania raigatire mwiritu uria maraikaraga nake ona thengia ya gukorwo magurite indo cia makiri ma mbeca amu ona mari arutwo mishie ni dogo. Anasema ati mimi nasoma sana. Sina time yake, you see. But it's understandable, unazomika kauta ni understand. Kauta ni understand, hakuna betelewana. The idea behind the scene hapa hivi ni uni understand. Unaweza nicheza, unaweza nikubeba ufala. Unajua mimi sipenda kubeba ufala, that was the first thing. Aki he snores at night. That's the biggest challenge of cohabiting. Yes, snoring at night. You wake up in the morning, anakuambia hapana, hai nilikuwa na snore kweli. Ndawa thimu yake ngiona kwina kijana matextaga nake matumanagira messages na niyo messages icio ngiona they are suggesting nita messages irenda kuga ni marenda gukatiana na mwanake uria none kogo ni ta muthuri kana kajuga ni ta boyfriend yake ni ndaigirwe uru na ngigwa kiwiru ngoro iria ni ciatumire at least ndale ngwaria maidamo gutire ruhi no at least ona twakirwa ni tugicoka tukagikarathi hindi ya mbere itanoka kuzoea ida affecta kwa muno maybe ni jamani nake na hau na tarengi ni guthi kuthia next class tasamani nake mena ire tumathekete muno kegaigwa uru muno na ndagira kirathi ona mwarimu akiagia gutiri undu inginyita. No hihi ni hatutete gacira ni aciari kana ni ciana na maya mothe makoretwo makihanika atia na aciari matimenye. Ni wazazi wake si hao tara hivyo ati sijui mpaka anajua room. Hao wanajua, hao walisort msichana ako shule ako salama. Mwana geti amenye your weakness, amenye ndungihota kumukinyira, ndungihota kwenda kumenya ra ikaratea, ndungihota na kumumirira. Sometimes you have to kumirira mwana wako na ku university tie kwenda gutweta do university ati ekodo safe. Nikajileta shule nikajiingizia room nini hizo ma registration zote nilijifanyia. So mimi mzazi yeye anajua bora niko shule. Hata hizo grades bibi bora ninafanya na ninapita hata adala alikuwa surprised nilivomwambia nimebakisha semester moja ni graduate. Mwanojio ni overtio na kumumira ale mwana kamwira lego ko shukuru ndenda gwika ate na ndungigirio kuga ate no athikwa na mwana wako ni administration ya shukuru tondu right ya kwenda kumenya mwana ule raikara na uria ahana ona kuria raikara ni overtio kwenda kumenya ona ko ni hostels kana ni nyumba mukomboreire ni overtio na rimwe kumumirira. Handu-ini Hakameme TV giterenge kia waganu jitagwo Njenga wa Wambui.